maishani mwangu. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Karibuni thiini wa githomo gitu gia keri. Turambiriria na rwimbo Jesu we unyendete. Praise and worship. Jesu we unyendete nigolera halewe niliambara enene nowe mugaroroke undu ungi ni undu wa ngoro cianyu muthondekwo meciria macio meruhio niguo muhotage kwimenyerera kuma maundu maria Ngai endaga mekwo na mono maria mega maria mangi tikirika na maria mangi makinyaniru kuna. Niturenda gugutia muno kigongona kia matuini rucini rwa umuthi Mwathani. Ni thengio ni tondu wa kumenyerera o mwe witu kuma wiki ithirite muthamaki uritha ugatutua matigari muthamaki mwega ma muthenya wa umuthi Mwathani. Turenda guka gukwira ni thengio muno Jesu wa Israeli kiroko iki kia umuthi Mwathani. Ni tondu muthamaki mwega ni utuhonoketie maundu-ini maingi muno mangiratuninire Mwathani. Muthamaki mwega urakorwo wi muhokeku muno miturire-ini itu Mwathani. Muthamaki mwega uramenyerera andu aingi mathiete thabari muthamaki. Wata ciana citu kigongona kia matuini uramamenyerera gumatwara Mombasa na kumacokia Mwathani. Niturenda guka gukwira ni thengio muthamaki uritha kiroko iki kia umuthi Mwathani. Thengio ithe witu wa Israeli kigomano iki kia umuthi twerehe hariwe Mwathani. Ukorwo wi kiambiriria kiega gitagati ona kirikiro Mwathani. Thiine wa ritwa ria Jesu Kristo weka uguo ngumo na ugoci ciro gucokerera ithe witu wa matuini na ni wega-ini waku no cio wa murugo ucio Jesu tondu ningi twacokia ngatho. Praise and worship. Karibuni. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Mwathani arogoshwo. Amen. Ndukitera guoko uguo ni tondu wa Mwathani. Hallelujah. Amen. Ni wega kwi Ngai ni tondu wa muthenya wa umuthi. Hallelujah. Tumpigie Bwana Yesu makofi.
twendete naguo watwĩkire ciana cia Ngai nĩwe magegania Mwathani Ngai witũ twendete naguo watwĩkire ciana cia Ngai nĩwe magegania Mwathani kuona marudurudu nĩgetha nyone wega baba ũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa ũgaikara thutha-inĩ na nĩtũĩ agũranĩte
igũrũria kumana ũgwacira gũcokerera ndikaima thakame-inĩ ya Jesũ ndikaima thakame-inĩ ya Jesũ hena thayũ thakame-inĩ ya Jesũ hena thayũ thakame-inĩ ya Jesũ ehonokio thakame-inĩ ya Jesũ ehonokio thakame-inĩ ya Kutura thakame-inĩ ya Jesũ
igoro muno Etwagotea Twakoinamirira Wemone Mwathani uguo niguo twauga na ngoro citu ati rucini rwa umuthi ni twagotea na ni twakoinamirira ni tondu wi mutheru thengio gaturume ka uthingu ni tondu wa uthingu waku Ngai tungikuhanania na kero rucini rwa umuthi tiga turutire igongona ria ngoro citu tuge wi mwega thengio wa muthingu ni gutwenda na gutuciria meciria ma thayo rucini rwa umuthi kona Jehova Ngai wa matuine retwa riaku nĩ inene gũkĩra marĩtwa mothe me mũhuro wa riũa turenda gũkũnenehia na kuga we Ngai mahinda mothe Jehova Ngai turenda gũkũnenehia na kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra ngumo na ũgooci na riri na gĩtĩo Ngai wa Isiraeli thengio Jehova Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwĩnyihĩria Ngai wa gatũrũme ka ũthingu Baba Ngai wa matuine rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twoka mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki twarĩ haha Sunday Mwathani na rĩu nĩ ũtũhete tha Ngai wa matuine tũkona Sunday ĩngĩ Jehova Ngai turenda gũtĩa rĩtwa rĩaku na gũkuga we Ngai thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũkĩririe na watũringaringa na watũhe mĩhũmũ ya muoyo thengio Ngai wa matuine nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo ona makĩria gũtũtua matigari maku ma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa matuine na nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku na tũkũgoce na tũkwambararia na tuge we Ngai thank you my Redeemer thank you my Father God awa mũthingu nĩ twoka mbere-inĩ yaku Mwathani tũhehenjekete ngoro na mĩĩrĩ Mwathani tũgĩgũtĩa Ngai wa matuine nĩ tondũ wa marĩa twĩkĩire wiki ĩrĩkĩtie gũthira Jehova Ngai nĩ ũtũranĩte na ithuĩ nĩ kũrĩ mahũthĩrĩte thabarĩ cia ngari Jehova Ngai nĩ ũtũranĩte na ithuĩ Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ mahũthĩrĩte thabarĩ cia magũrũ Mwathani ona nĩ kũrĩ mahũthĩrĩte Ngai wa matuine thabarĩ Ngai wa matuine ona cia rĩera-inĩ Mwathani ona cia mũgithi Jehova Ngai twagũcokeria ngatho na twauga we Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire thabarĩ ciothe ithiĩtwo wiki ĩyo Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ na makĩria tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ciana iria twokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ na tũgĩkũhoya Mwathani ũtũrane nao Mombasa Ngai wa matuine na ũkamacokia turenda gũcokia ngatho twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani twagwĩtĩire atĩ nĩ ma Ngai wa matuine we Ngai nĩ tondũ Mwathani ciana citũ nĩ irathire Mombasa wiki ĩyo na nĩ iracokire gũtarĩ mwana Mwathani wonete ũru Jehova gatũrũme ka ũthingu gũtarĩ mwana ũrindanĩtio nĩ maĩ Mwathani Jehova Ngai gũtarĩ mwana ũrĩte Ngai gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai ona gũtarĩ mwana ũrarĩ mũrwaru Ngai ga Isiraeli twoya kanya gaka Mwathani gũkwĩra nĩ wega ta kanitha twoya kanya gaka Mwathani gũgũcokeria ngatho twoya kanya gaka Ngai kwambararia rĩtwa rĩaku thengio Ngai nĩ tondũ wa ũmenyereri wa ciana citũ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũmenyereri wa arĩa maratwaranĩte hamwe na ciana citũ twagũcokeria ngatho gatũrũme ka ũthingu ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho icio Mwathani kuma ngoro-inĩ citũ Ngai tũngĩkwĩra atĩ twĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ Ngai tiga tũkwĩrire nĩ wega twaruta igongona rĩa ngoro citũ Mwathani tũthathaiye rĩtwa rĩaku na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thengio Mwathani nĩ gũcokia mahoya maitũ Ngai thengio Mwathani nĩ gwĩka maũndũ ma magegania Ngai thengio Ngai nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ciana citũ twauga nĩ wega Jehova Ngai thengio Ngai nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ Mwathani ĩrĩa Jehova Ngai ũtũhete nĩ tondũ wa ũtungata waku Ngai twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri na atumia na ciana iria ikoragwo mĩciĩ Mwathani twauga Jehova Ngai we nĩwe ũkoragwo na itugĩ iria itiragĩrĩra ngoro cia andũ arĩa Ngai wa matuine moretwo nĩ hinya nĩ tondũ wa mĩciĩ woi Mwathani ũkana nĩgetha Ngai wa matuine ũtirĩrĩre ngoro ici na nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame nĩ tondũ mĩciĩ yarũgama Mwathani ona kanitha waku Jehova Ngai nĩ ũkũrũgama ona bũrũri Mwathani no ũkũrũgama nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ twakũhoya Ngai ikũrũkĩra mĩciĩ Mwathani Jehova Ngai kwĩna mathĩna maingĩ igũrũ rĩa mĩciĩ itũ no nĩ tũrenda gwĩtĩkia ũndũ ũmwe ta kanitha Ngai atĩ Mwathani nĩ ũgũcerera mĩciĩ itũ na njĩra ya magegania
twaneana mĩciĩ-inĩ itũ moko-inĩ maku, na nĩgetha Jehova Ngai tũgwetua moko-inĩ maku, nĩgetha rĩrĩa Mwathani maũndũ maritũha Ngai ũgoka na ũgatuĩka wa gũtuonekanĩra. Nĩtwagĩgũtĩĩa Ngai wa kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Jehova Ngai mũtũũra muoyo nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai gatũrũme ka ũthingu ũrĩa Mwathani ũtũhete Ngai, ona ũgatũma tũciarĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thank you Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nginya thirikari-inĩ Mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ mũnene ũkĩrĩte waku Ngai. Haria kiugo kĩmwe tu na bũrũri witũ Mwathani nĩ ũkwagĩrĩra. Haria kiugo kĩmwe tu Mwathani na thayũ Ngai wa matu-inĩ bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa. Nĩtwakũhoya, nĩtwagũtĩĩa Ngai wa kĩgongona, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga na gũtirĩ ũndũ mũritũ maitho-inĩ maku. Twakwĩhokera bũrũri witũ na njĩra ya magegania, nĩ tondũ bũrũri witũ wagĩa thayũ na kanitha waku nĩ ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Thengio Mwathani nĩ tondũ arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, angĩ Mwathani Jehova Ngai ona matiramenya kana nĩ gũkĩire Ngai, no nĩ tũrenda gwĩtĩkania ũndũ ũmwe ta kanitha Mwathani, atĩ nĩ ũkũhania nguraro iria Mwathani magurarĩtio Ngai gatũrũme ka ũthingu. Jehova Ngai githĩ tiwe wĩna spare parts cia maũndũ cia mwĩrĩ waitũ Ngai gatũrũme ka ũthingu. Ĩtĩkĩra kũhonia kũrĩa magurarĩtio Jehova Ngai, na nĩgetha Mwathani macoke mĩciĩ-inĩ yao na andũ ao magĩe na thayũ. Angĩ ona marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũremwo nĩ kũrĩha mbiru Jehova Ngai, na githĩ betha na thahabu Mwathani itikĩrĩ ciaku Ngai. Ĩtĩkĩra gwĩka andũ acio wega Mwathani, ĩtĩkĩra gũtema njĩra iria Ngai wa matu-inĩ mangĩhota kuona mbeca, na nĩgetha macokererwo nĩ ndungata ciao Ngai. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ wĩna hinya na wĩna ũhoti. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ amwe morĩirwo nĩ andũ ao. Jehova Ngai tũkĩririkana yo ndagĩtarĩ Mwathani, ona Esther Mwathani ũcio ũrathiĩ kũhurũkia mwana wake Ngai mũthenya wa Tuesday. Tũrahoya Ngai wa matu-inĩ maũndũ maya mothe Ngai matirĩ kĩriga maitho-inĩ maku. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ kũrĩa kũrarĩ Ngai wa matu-inĩ na hinya Mwathani nĩ ũrokire na ũrahotana. Twahoera thabarĩ icio igũthiio wiki ĩno Mwathani igũrũ rĩa maũndũ macio mothe Ngai. Ĩtĩkĩra kũheana Ngai wa matu-inĩ tha cia thabarĩ Ngai, na nĩgetha arĩa magathiĩ Ngai wa matu-inĩ gũtwara andũ acio Mwathani Jehova Ngai ũgatũrana namo no makamatuĩka wa kũmacokia. Na maũndũ maya macoka thutha witũ nĩ tũgacokia ngatho na tũtĩe rĩĩtwa rĩaku. Twenda kũneana bamĩrĩ icio moko-inĩ maku mahinda maya maritũ Mwathani, mahinda maya ngoro ciao ciũrĩtwo nĩ thayũ. We nĩwe mũheani wa thayũ Mwathani. Ngai wa matu-inĩ mahe thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ twacokia ngatho, nĩ twagũtĩĩa Ngai mũnene. Thengio nĩ kanitha witũ Mwathani handũ ha arũma Ngai. Thengio Jehova Ngai ona makĩria nĩ tondũ wa kanitha ũyũ witũ wa Sociani. Tũkĩririkana members na athuri a kanitha na mũtungatĩri witũ, ona ciana citũ cia Sunday school na cia youth Mwathani Ngai na cia teens. Othe Mwathani twamaneana moko-inĩ maku. Tũkĩririkana Jehova Ngai nĩwe gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩu Ngai. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ tũramenya Ngai wa matu-inĩ cukuru nĩ mũthenya wa rũciũ, na ciana nyingĩ nĩ igakorwo na thabarĩ cia gũthiĩ cukuru Mwathani. Tũrenda kũiga thabarĩ cia ciana citũ moko-inĩ maku. Magĩcoka cukuru Mwathani twarana nao, magĩcoka cukuru Mwathani twarana nao. Ingĩ ciana thiĩ cukuru Mwathani ikaga gũkinya, no nĩ tũrenda gũkoma ngoma wa kĩonohu igũrũ rĩa ciana citũ. Tũkamwĩra ndarĩ na hinya na ndarĩ na mĩri thĩinĩ wa ciana citũ. Ciana citũ nĩ igũtoria nĩ tondũ onawe nĩ watoririe Mwathani. Twahoya Ngai wa matu-inĩ ciana citũ igĩthiĩ kwambĩrĩria tamu ya mũico Ngai, ambanĩrĩria hamwe nao mũthenya wa rũciũ Mwathani. Harĩa magathiĩ thabarĩ cia kũnene na ndaihu Mwathani, ũgakorwo ũrĩ hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngari iria magathiĩ nacio Mwathani twacihaka rũri rwa mũtharaba waku, ona twahaka ciana citũ rũri rwa mũtharaba waku Ngai. Twauga ciana citũ na twaciĩta Israeli Mwathani na twauga itingĩrumĩka Ngai. Nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa
rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmeka maũndũ ma magegania Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa Ngai wa Isiraeli. Na rĩu Mwathani Ngai gatũrũmeka ũthingu tũgĩũka kũneana mũheani wa kiugo moko-inĩ maku. Jehova Ngai tũrenda Ngai wa matu-inĩ ũmũtongorie. Mũhũthĩre Jehova Ngai ta Efeso yaku Ngai wa matu-inĩ kĩndũ kĩega Ngai. Twamũhoera hinya Mwathani, twamũhoera anointing Jehova Ngai. Kiugo kĩrĩa gũtwarĩria Mwathani na nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũingĩra thĩinĩ wa ngoro citũ. Twahoya Ngai wa matu-inĩ kũharĩrĩria ngoro citũ Mwathani rĩrĩa kiugo gĩaku gĩgũthiĩ na mbere. Na nĩgetha kĩone handũ thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Nĩ twakũhoya Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Twahoera service ĩno Mwathani kuma rĩu gatagatĩ ona kĩrĩkĩro Mwathani. Maũndũ mothe magwĩkwo nĩ tondũ wa wagĩrĩru wa kĩgongona gĩaku Ngai. Twakũhoya Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tuonekanire na tũiguĩre tha Jehova gatũrũme ka ũthingu. Na weka ũguo Baba ngumo na ũgooci-inĩ ciaku na nĩ tũgũgũtĩĩa. Na nĩ wega-inĩ waku na mũgũ ũcio Jesũ twahoya na ningĩ twagũcokeria ngatho. Ihoera Mwathani arĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Ũthamaki waku ũũke ũrĩa wendete we. Ũtũmũthĩrisha ũtũigana na ũtũhe mehia maitũ o tũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũhe magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ aini matiganĩte tũgĩtongorio nĩ JPRC. Karibuni. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Dinokĩra kũina mũtongoria wa program uga nĩ ihinda rĩa kũina no niĩ no ciugo nini ngwenda kwaria on behalf of JPRC. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa kanitha ũyũ na kĩrĩ na members ta 65 na ndokĩra njuge JPRC nĩkĩ tondũ every time twacemania na inyuĩ harĩa nja njiguaga mũndũ anjĩra nĩ atĩ amwĩkaga JPRC nĩkĩ. Yambe ndĩmĩdecode njuge JPRC nĩ kuga Justice, Peace, Reconciliation and Creation Committee na recently ĩratũrĩte ta department thĩinĩ wa Christian Education but now twĩna desk itũ. We have our own director and a coordinator. JPRC theme itũ mũno mwaka ũyũ yumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika ruga atĩrĩrĩ, the Lord has shown you what is good. Atĩ Ngai nĩ akuonetie ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa mwega na nĩ akwĩrĩte ũrĩa we ũbatairio nĩ gwĩka atĩ ũtugage andũ othe nĩ ega no matungatagĩre ũrĩa kwagĩrĩire ũcoke ũmende na ngoro yaku yothe. That was a theme na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 6:8. JPRC yaragia maũndũ maingĩ na ĩgayanĩtio icunjĩ 4. Kĩa mbere nĩ social pillar. Social pillar nĩ kuga nĩ maũndũ marĩa twĩkaga o mũthenya tũthiraga na maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ tũkorota. There is poverty, there is homelessness, kwaga gwa cikaro, climate change and pollution, overpopulation, immigration issues, civil rights, radicalization, racial discrimination, gender inequality, crime, criminal justice system, children abuse, domestic violence and so on. Na maũndũ maingĩ ma macio ndĩragweta haha nĩ tũkoretwo tũkĩmarĩrĩria. Gĩtugĩ gĩa kerĩ kana gĩcigo gĩa kerĩ kĩa maũndũ marĩa twaragĩrĩria na tũmũrĩkaga nĩ ũhoro wa economic issues. Ta rĩu kwĩna mbu nene ũrĩa cost of living ĩthiĩte igũrũ na tuhana Justice, Peace and Reconciliation and Creation Committee nĩ twaragia maũndũ macio ma economy. Nĩ tũĩ mũno
last year a time like this dora yacenjagia na ciringi 100 ria twendi riu twi 147 na Kenya indo nyingi iria tutumagira guku nginya nguo cia kwihumba apparently ikoragwo cia kugurwo kuma na nja wa bururi uyu na mbeca iria ihuthikaga nigetha indo icio igurwo ti cia guku Kenya ni dora kana hard currency no ko ni dora kana sterling pound kana yuan iria ya China tuguraga na mbeca icio na ria ciringi to yaga hinya uhoro wa kugura indo icio ni uthiaga ukagia goro muno tondu wendu ongereirwo mucara no rihagwo na Kenya shilling maundu macio magathie mahaicite na magakurituhira uguo kindu kire uraguraga ringi na ciringi 10 wakorwo urakigura na ciringi ta 15 iyo niyo itagwo inflation na ugakora wende urahatiririka tondu we ndurarama kimionere ya mbeca no indo iria urenda kugura irathie o ihaicite twaragiriria maundu ta macio ni twaragia uhoro wa economic growth andu mangika atia meteithie riu ni tuwi na aingi aitu twina ciana irikitie ma college tene riria twathomaga ithuĩ akurakuru wakoraga waumaga college we guaranteed hari uguthie ni ukuona wira no riu urakora mwana ni graduate ona agathie ringi ageka post graduate diploma ona ringi ageka nginya masters no mwana ucio muri onake hau. I have a case, several cases ona wakora mwana na PhD. I have a nephew nginya na PhD na kuona wira igatuika ni problem hindi ya tene kidogo andu acio ni gwetho marethagwo makagiragwo nginya mucii ni undu wa uria economy itu ihatirikite na maundu magacenjia na uguo ndauga tukoragwo twi net importer ria tura import kila kindu na tutra produce locally mawira ni makwaga gitugi gia gatatu kira twaragia uhoro wa kio ni spiritual matters uhoro wa distressing experience na ni turona uria ringi ciana irathie ni undu woguo tuga tutiri na mawira okora ciana citu na dire I'm not an authority in guiding and counseling no ni kurage na a lot of depression ukage na a lot of suicide ukage na a lot of homicide ciana ikeyuraga ciana ikanywa dawa to kandirira mucii tondu ona mutumia ni agwitirie na nduri nawe ni witirie ringi na ndari gukage na conflict na uhoro ucio ringi ukenda intervention ya Ngai na tarani nigetha maundu magirire uhoro wa muico ni security kana insecurity na governance na uhoro ucio ni uhoro wa thirikari no ni wira witu wa kuga hana na hana ni hari no kora muingi hana na hana ni tukwenda hakio tawa atire na tawa wa kuigana hana na hana ni turaigwa turi hatiririe na tari uthitima ithiete kiagaga na ntui like Friday turathire almost 24 hours gutari na thitima micine itu ugakorokora ni undu woguo gutari na mbeca cia kuigana ni ugutuhatiriria na tugaikarirwo ni maundu ndikwenda kwaria uhoro wa causes and effects ya maundu macio mothe no njugi atiriri JPRC ni hetwo mandate ya kuensure ati ni tweka seminars na twamwariria toguo ndiraria umuthi nigetha tukamwiraga na tukamuorotera maundu maria mekuo na kwahoteka tugakorwo na seminar tukorania tugwika atia tondu towego kwaragia na kuriraga na kugaga ku complain without offering a solution na tutikire atikiama uria turona kwina ciama cioregani githurano gigathuranwo andu magathurwo wacoka gwatuika gutiari kwega hindi ciothe no gukiraga aca ni twendaga gukorwo tukiheana alternative tiga seminars ni tura encourage ona kuorotagira andu riria kwina besha ta iria default tukamwiraga youth we jiungeni watu 7 10 muende na kuna youth fund ambayo mnaweza nufaika nayo getiri hajuge nitukenete ta JPRC ni tondu uria tuikarite tukiheagwo kanya ga kumwariria thino wa kanitha uyu na korwo gwika undu ringi turugaga tutakumenya kana gakahituka tondu mieke ni yaga tondu tiga JPRC gwina ikundi ingi 10 thino wa kanitha na ona cio ni ikoragwo ikienda mieke ya kwaria uguo ni tuguikara tukiaranagiria
tugiteithanagia twaigua mieke tuona opportunity tukamwira no tutirenda gwitagwo nyamwiria. We want to be recognized as such that wira witu ni gukorwo tukiaria maundu maria civic na maundu maria mangituteithia nigetha muikarire wa muhuro wa riwa witu wagire twana shirika kanitha. Evangelism ikario horo wa guthie matuine na ithu tukamwiraga reke tuikare guku na tuikare twina thayo o tugithia matuine twetereire ria ithe witu ari twita. Ngai amurathime na mweke wega. Thank you leadership ni undu wa opportunity yo. Asanteni. Ihinda riu ringi tukuhe andu a health board othe reke itumire. Health board members. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Studio. Matigire matuthika niguo tuuke, makiriganirwo ati twari mbeu, tiri watunungirira tugikunuka, na matire metikia ati twi mbeu. Mbeu ya Ngai ndiumaga, mbeu ya Ngai ndihohaga, mbeu ya Ngai ndicinagwo nĩ heho, mbeu ya Ngai ĩtũragio no Ngai, nyĩnawo kanjĩraga ngoro ĩhorere, nyĩnawo mũthĩ nĩ ũira wa rũciũ. Magerio warekirĩrĩrie tondũ ndĩgerio na iheta kũgota. Mbeu ya Ngai ndiũmaga, mbeu ya Ngai ndĩhohaga, mbeu ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeu ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Kanua karĩa kaigi ndũngĩteithĩka no kogakoria hoya ũteithio. Arĩa magũthinĩkanirie nĩ thĩna no makoka kokaga kũ. Mbeu ya Ngai ndiũmaga, mbeu ya Ngai ndĩhohaga, mbeu ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeu ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Mbeu ya Ngai ndiũmaga, mbeu ya Ngai ndĩhohaga, mbeu ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeu ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Mwathani agocwo kanitha. Haleluya. Ithuĩ twĩ gĩkundi kĩa health board nĩ tũkwenda kũmũthomithia kaũndũ kamwe. Nĩ tuwega kũmenyaga ona ũhoro wa mĩrimũ. Nũ ũrĩ waigua ũhoro wa sickle cell disease? Oya guoko igũrũ. Thank you. Nũ ũrĩ wona mũndũ wĩna mũrimũ ũcio wa sickle cell disease? Thank you. Nũ wĩna guo? Hau tigĩra. Mwĩtagwo red blood cells. Red blood cell arĩa mathomaga kana ithuothe nĩ njũĩ tũrĩ athomu, nĩ component imwe ya thakame. Thakame nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo red blood cell, white blood cell na platelets. Red blood cell nĩyo ĩtũmĩkaga mũno gũkua oxygen ĩna hemoglobin. So he mũciari ũkoragwo na hemoglobin ĩtagwo S. Agĩkorwo ithe wa mwana na nyina wa mwana mena hemoglobin S, mwana ũcio nĩ aciaragwo, chances cia gũciarwo ena sickle cell disease nĩ nene mũno. Kũrĩ angĩ maciaragwo tondũ mũciari ũmwe ena hemoglobin S na ũngĩ ena hemoglobin A. Hemoglobin A nĩyo normal, hemoglobin S nĩyo abnormal. Ũgakora ena traits. Traits nĩ tofauti na disease. Atĩ no akorwo nayo no ndĩramũ affect. Ũyũ wa disease nĩ akorwo na mathĩna maingĩ mũno na kaingĩ ĩmenyekaga kuma mwana mĩeri 5, 6. Nĩkĩ?
kana kau no gakoragwo kena thina gatirakũra wega, kana kau no ukahutagie rimwe gakorwo gakĩigua ruo ciĩga ciako cia mwĩrĩ mũno mũno, gagakoragwo na fever kaingĩ na ma infection matarathira. So nikio heragwo ni he bata ona kana kanini ge karwaru tiga guthie chemist gukagurira ndawa gatware thibitari, tondu no njira o imwe tu ya kumenya murimu ucio na no guthimwo kame peke yake. Nitule ithimi tofauti, no muno muno ere igithimwo Kenya itagwo hemoglobin electrophoresis, ona kotiko no ni iteithagiriria. Mirimu ino ni iri kuria muno muno yonekaga, na in western region muno muno nikuo ikoragwo. So the minute tuge umete central na wathi wahika western no cemanie na umwe wina that trait kana wina that disease, chances cia mwana wanyu gukorwo nacio ni ikoragwo iri very high, no until akinye meri 6 and above ndiri amenyekaga. So iratuteithia atia uhoro uratuteithia atia in case andu acio ni manyitagwo ni makinyagirwo handu makagia na ruo ruingi muno ruria mundu atangihota kufatho atangihota ku take wika, no ginya agitwarwo thibitari. Atwarwo thibitari no ginya ekirwo he ndawa iria ikagirwo. So ugikona mundu ina ruo ta ru ndukamurire ona ndukaone tari gwitua retua, muteithiririe tu umutware thibitari niguo agerie kuheo ndawa, to maturaga mamanejaga ruo peke yake. No imagine uraigua ruo utangihota kwerethera uria uraigua miaka yaku yothe ginya ugakua. Tene matiakiragia the span of 5 years, but we thank God ni undu wa knowledge na everything that is going on, at least ni kule ndawa cia ukimanage ni mamekaga up to 50 years. No makona thina muingi muno, to ni magiaga mathina mangi maingi muno ma tarwari ugu ngoro uguo na mahindi. Ni makona ruo ruingi ringi rwa mahindi, kana mundu akaremwo ni kuhuhia, kana akona fever ya iguru muno. Management kaingi koragwo no mekirirwo thakame, so matona thibitari mekagirwo thakame. So riria wero heane thakame heanaga tu ni undu wa mundu ta ucio, tondu icio hemoglobin ciao ti normal. So itihota na guhota guthiira veini-ini cia mwiri, ni rimwe ni cikrampaga hamwe ikaremwo ni guthie. So mundu ucio akorwo thakame yake ndirathiururuka mwiri-ini, na nirio ma developaga kindu twitaga pain crisis, na hindi yo anyite koguo gutie undu ungi angihota gwika, na ginya ruo ru no rumurage, no ni makiuria makimanenjaga. So ugikona mundu ina ruo ta ru muteithiririe, na ugikona mundu ina kana kanini kali na thina wa anemia muno kwaga thakame, mwire athie karorwo na athimwo, tondu kaingi aingi mamenyeka mari anini, no mundu angineneha guti mundu ungikinyia miaka umwe kana iri kana itatu atamenyete. So the best thing ona nikio kwiragwo ri andu mathi kuhikania ni wega gwika ithimi icio. Tuge haha mundu aikwamite western na ungiumite central, ni wega guthie guthimwo, ni tondu inyu mutigukona thina. No twana turia muguciara ri mahota guka guciara kana kangi riu kena thina ucio na wambagiriria hau, na ruo ru ti rwega muno rwa gutura na ruo. Tutingikigiria andu mahikanie, no at least management is better, na kumenya tene niguo mundu amenye uria guikara na mwana wake. Ngai wa muoyo amurathime, na nitumwendete muno nikio tumwiraga uria tuguikara. Thank you. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa health board tugaga ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. No tukorwo na ũtonga mũnene, no tutarĩ na ũgima wa mwĩrĩ tukorwo mĩtũrĩre itũ ĩiyũire mĩtangĩko. Mwathani amũrathime na mwĩke maũndũ manene. Ihinda rĩrĩ tũkũhe our choir. Karibuni.
mahũrĩre rũhĩ wega. Tũgũthiĩ itĩna rĩu rĩngĩ kũhoera ciana citũ tũgĩtongorio nĩ Elda Mutonga. Karibu. Watoto wakuje. Kanisa Bwana asifiwe. Nĩ kahinda ga kũhoera ciana na nĩirehwo njoke through the chair ndĩmũririkania atĩ members mũthenya wa ũmũthĩ ĩkoretwo ĩ tradition ya kanitha ũyũ kũririkana ciana citũ rĩrĩa iracoka cukuru makĩria nĩ arĩa marathiĩ gwĩka kĩgeranio kĩa class 8 no mũcenjetie hanini tondũ tũronire kwagĩrĩire tũgĩe na a joint program ya ciana ici citũ irathiĩ gwĩka kĩgeranio na koguo matirĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka ĩno me kũrĩa kĩrathi-inĩ na moima kĩrathi-inĩ nĩ mekũnyitana othe mathiĩ kũrĩa Tasia nĩkuo tũgũkorwo na program ya kũmona. Koguo tũtigũkorwo na mahoya mau ũmũthĩ no mekuo thaa 8 kanitha-inĩ wa Tasia. However, angĩkorwo wĩ hau wĩna mwana ũracoka cukuru nĩ wega umĩre ũrũgame ithenya-inĩ rĩa mwana ũcio na iguo Ngai etĩkĩre gũtwarana nao. Mũciari wĩna mwana ũracoka cukuru, let's study the gap. Yokai. Sawa, karibuni. Thank you Chairman, karibu. Good. Thank you, glory to God. Nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ nĩ ũndũ wa mwana. Naomba sote tusimame. Naomba wazee wa kanisa tuweza kufunga karaini hapa. Wazee wa kanisa tuweza karaini hapa tunapokabidhi ya watoto mbele za Mungu. Tugena ngwatanĩro ĩmwe. Reke tũhoe. Mũthamaki tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũciamũkagĩra na ningĩ nĩ wethaga kanya gaku ka ngatho icio thutha wa gũtũhingĩria marĩa tũkũhoete na tũgakenera guo na tũgagwĩta Ngai witũ mũtũteithia na gwata mũtũrũmbũiya. Kĩndĩ gaka Mwathani tũrũgama kanya-inĩ gaka ta aciari a kanitha ũyũ na ciana citũ Mwathani tukende gũcokeria ngatho iria tũragũcokeria mahinda mothe o mwaria o mũhoithia akĩaria akauga Mwathani twĩna ngatho nyingĩ ma we twatire kĩgongo-inĩ gĩkĩ twĩkũhoya tũthiĩ na ciana citũ ciana makĩria ma 200 tũthiĩ nacio thabarĩ tũrathiĩte ya Mombasa na Mwathani wĩhokeku waku o rĩngĩ tũkwenda kuuga o rĩngĩ nĩ tũrawonire tondũ ũgitĩri waku nĩguo ũrarĩ igũrũ mũno na ũmenyeri waku Jehova Ngai nĩguo twacokia ngatho ici na rĩngĩ no tũgũcoka tũcokie ngatho tondũ wa ciana iria iraumĩte thukuru irahingĩte Mwathani na rĩu nĩcokete kũrĩkia holiday ĩno irarĩ nayo nĩ gũcoka mathukuru-inĩ. Mwathani tũkwenda gũcokeria ngatho tondũ wacio ũtirĩ wonete ũru ũtirĩ Mwathani ũkoretwo na ũndũ ũngĩohia ngoro cia aciari kana teithio ta kanitha. Mwathani gĩcoka kũmaririkana magĩcoka thukuru twetie ũmenyereri waku ona ũgitĩri waku Mwathani twana hamwe nao ithe wa kĩrĩkanĩro makĩria mũno arĩa mathiĩ gwĩka kĩgeranio nĩgetha maume primary macoke gũthiĩ high school. Mwathani no twamaiga moko-inĩ maku Jehova Ngai nĩ ũkũmamenyerera tondũ nĩ merutĩte nĩ mekĩte practice igeranio iria mageka angĩ managĩa na guoya meka kĩgeranio maũndũ magoka makũhia ngoro cia ciana citũ ona ngũĩ igoka cia aciari ciana ikagwĩka kĩgeranio wega ũrĩa cirerĩgĩrĩire. Maroho marĩa mothe mokaga Jehova Ngai magũtũma ciana citũ ona ciharĩirie wega itigeke wega nĩ twamokĩrĩra rĩu Mwathani tuga ciana ici Jehova Ngai nĩ ũgũthiĩ hamwe nacio nĩ ndathime iria ciĩ haha ona itarĩ haha Mwathani ona iria ciari acio maumĩra gũcirũgamĩrĩra Mwathani twaciotha moko-inĩ maku atĩ nĩ mageka wega Mwathani na tũcoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ education education makĩmeta makĩmeka makĩmahe ngerenwa ona iheo iria mamaheaga
tondu Jehova Ngai no mageka wega gitwane hamwe nao no magitire na umarithie kuma kuri maundu mothe maria magigiria mageka wega onage magucoka Jehova Ngai okirathikĩria mwana angĩkorwo arĩ othe twamaiga moko-inĩ maku atĩ Jehova Ngai no kũmarathima na marekĩrĩrie mwaka ũyũ macoka gũcoka mwathani tamu ya mũico no makarĩkĩrĩria wega irathire marĩ Jehova Ngai ona mekĩngĩrano iria mareka Jehova Ngai ona mathiĩ level wenge ya kĩrathi kĩrĩa mwathani magathiĩ no tũgũgũtĩa igũrũ rĩao Jehova Ngai gĩcoke kũririkana ona ciarĩ cingĩ nini coka na aciari acio mwathani tũkagũcirathima we mũmenyereri wa ciana ici Jehova Ngai tũrocimenyereire no ciĩkaga maũndũ mega ũgitĩri waku mwathani kuma kũrĩ ndwari kuma kũrĩ maũndũ marĩa moka ciana igĩthaka nithecanaga ona igathecwo nĩ indo itakwĩrĩgĩrĩirwo aciari kũndũ mataraciona mwathani twaciga moko-inĩ maku ciana ici tuĩka mũmenyereri wacio na mũcirũmbũiya cirĩ mũciĩ ikĩrerwo ona iria irathoma mwathani igĩthoma twaciga o moko-inĩ maku na mwaciarie ya Jehova Ngai nĩ twagwĩte igũrũ rĩao tuĩka mũmarathimi tuĩka mũmamenyereri nĩwo mahete wĩra ũyũ ndũkanareke maconoke Jehova Ngai ciana ciao cigĩthiĩ itarĩ nguo ndũkanareke maconoke ciana ciao mwathani kwaga handũ ha gũkoma ndũkanareke maconoke Jehova Ngai nĩ tondũ wa school fees kwaga mwathani tuĩkaga mũmahei nĩgetha ciana ici Jehova Ngai igĩthoma igĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe Jehova Ngai aciari o mwathani ũmarathimage na makĩria ma mothe ũmahe ngwatanĩro na ũmahe hinya na ciana ici ciao Jehova Ngai makorwo na wendo ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ mwathani makĩria mũno aciari o Jehova Ngai nĩ twamahoera ũgima wa mwĩrĩ mahote gũcirĩra tondũ ũrĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi ona arutani arĩa tũneaga ciana citũ Jehova Ngai tũkamehokera ona mwathani tũkũhoya tuĩke wa kũmarathima arutani o Jehova Ngai nĩ kĩheo ũmahete gĩa kũmahe ũgĩ wa gũcithomithia no mwathani tũmahotha moko-inĩ maku rĩrĩa magũthomithia ciana citũ Jehova Ngai tuĩkaga wa kũmarathimaga tuĩkaga wa kũmahe hinya ona wendo wa ciana citũ Jehova Ngai ona ũgima wa mwĩrĩ mwathani na kũmongerera mĩaka mĩingĩ mwathani makenera ũtungata ũyũ Jehova Ngai wamaheire ona ciana ingĩ itirĩ haha Jehova Ngai ingĩ cirĩ cia cukuru mwathani twahoya Jehova Ngai ũkĩririkana ici mwathani ũrĩa tuĩkaga gũciririkana iria cirĩ barabara-inĩ mwathani itarĩ na ũteithio itarĩ na aciari Jehova Ngai ciothe nĩ ciana ciaku moko-inĩ maku we mũthamaki ũthamakaga na ũkaiguĩka nĩ twahotha moko-inĩ maku gĩthamake mĩtũrĩre-inĩ itũ tũra wĩtĩkio o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ Baba nĩ twakũhoya ona ningĩ twagwĩtĩkia amen. Bwana abariki sana. Mwathani agocwo tukwenda kũigua tũkĩanĩrĩrwo manĩrĩra maũndũ marĩa matiganĩte tũgĩtongorio nĩ Elder Sam. Bwana asifiwe. Praise God Church. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ andũ-inĩ a chairman witũ na elders na LCC kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Wa kerĩ no nyende kũmenya kana twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũhoya na ithuĩ no ngũria ũrũgame niguo welcome officially. Wageni siku ya leo yes tuko na wageni kwaya Thank you.
Santi wa choir, our visitors, agikorwo ukite guikara mwena uyu na ni uretha kanitha wa kuhoera. Karibu sana Sosiani, no wone elders niguo ingirio mabuku-ini maitu. Agikorwo urahoyanithio muthenya wa umuthi na ni ugucoka kuria muikaraga. Twamutuma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kuma thiini wa kanitha witu wa Sosiani. Bena matangatho kuma church school desk ni maracokia ngatho ni undu wa support yanyu ira muramaheire ira ciana cirari kuria Mombasa na ni marathire na maracoka wega, and we give all the glory unto God. Umuthi ni health board iratongoria service na ni matuthomithia wega uhoro wa sickle cell sickle cell nindakimwite uhoro wa biology ni mwona thina haria wari. Thank you so much on a health board nundu wa gututhomithia na thina bena gututhomithia na Ngai amurathime. Women's Guild ni maracokia ngatho ni mamaheire the teen girls on Thursday last week na matithie nao guku kuma kuri obici kana obici ya county ni marauga ati kwina all polio vaccine irathie na mbere na yajirie last week na igathira rucio na umuthi turamenyithio andu acio me guku. Koguo mwana waku uria ina miaka 5 guthie na thi ni atake advantage yo athia heo chanjo ya polio. Upendo district muracemania in one of the classes twarikia githomo giki ya Gikuyu. Twina kadi twandikeirio na members. Ya mbere ni kuma kwi family ya Caroline Siano wa Savannah district. Makauga, your unwavering support during this difficult time has meant the world to us. Your generosity, both financially and spiritually, has lightened our burden and shown us the strength of the church. We are immensely grateful for your presence in our lives as we mourn the loss of our dear dad. Your kindness has touched our heart deeply, and we find solace in knowing that we are not alone on this journey. This is from Caroline Siano of Savannah District. Sijui kama Caroline yuko? Yes, that is Caroline. She is the one who is giving thanks to the church. Tukona ingine from the Wagoyas family. Marauga, thank you for all the help and everything you did for us to get me to where I am today. My blessings and prayers will always be with you. We humbly say thank you for the support which you gave us. May the Lord bless you. Wagoyas, mkona sisi? Yes, ako hapo nyuma. Thank you so much. Ndiye huyo. We have another one from the family of Jacinta Mwai. Even if I try to express my gratitude to you using all the sweetest words in the world, I think I still wouldn't be able to do any justice because there is no such perfect to say thank you. Thank you for all the love and support you gave me during the burial of my dad. My heart is overflowing with gratitude. May God bless you all. Jacinta Moy and family. Jacinta? Yes, that is Jacinta, who is thanking us for all the support that we gave her. As I end, ndenda kuga undu umwe ciana citu inacoka cukuru muthenya wa rucio na Tuesday na Wednesday tukoretwo nao wiki igiri studio. He mundu maugire atiriri, when others sit, you stand. When others stand, you stand out. When others stand out, you become outstanding. When they become outstanding, you become the standard measure. That is the message we should give to our children. Magishoka. Nitweni male hii report form, ale male CBC, maybe urona yadikitwa below expectations,
no get the above expectations, please encourage that child. He ndagĩtarĩ warĩ kũrĩa America etagwo Dr. Ben Carson, arĩ kĩrathi kĩa mbere na gĩa kerĩ, akorwo arĩ wa mũico kĩrathi, no nyina nĩ amũ-encourageaga mũno, na nĩ atuĩkire one of the top neurosurgeons arĩa mathĩnjaga andũ the brain in the world, nĩ ũndũ wa encouragement ya mũciari. Kwa ciana citũ igĩcoka, tafadhali ndũkamwĩre report form ĩyo ĩngĩ warehete ĩno ũmenye kũrĩa ũkainũka, tondũ rĩmwe nĩguo twĩkaga ta aciari, tondũ rĩu agũthiĩ na guoya atĩ no agĩgwa kũinũka tondũ nĩ agũire kĩgeranio. Encourage those children and they are going to do marvelous. I always give my personal story. He had done study 1, 1978, ndari 1D, na rimwe ntwekire ithabu 1 plus 1 ngĩandĩka nĩ 0, na arutani othe magĩtana 1A, 1B, 1C, 1D, makĩũria mwana ũyũ magwĩka nake atĩa. Anga nĩ mwana special. You are a special child, but God is great. We come from far. May God bless you, and God bless our children as they go back to school. God bless you. Thank you. Ngai akũrathime Elda. Tũgũthiĩ hau hangĩ ha kuoya iheo citũ iria tũreheire Mwathani, tũgĩtongorio nĩ Elda Jane. Karibu. Mwathani agocwo kanitha, nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai na wĩheani witũ. Arĩa marĩ na tithe, kindly come forward, na arĩa marutĩte mbeca ciao through the pay bill, ona inyuĩ kai. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirete nakĩo ĩtaheirwo, ta ũtaheirwo, cithagie Ngai na kĩrĩa ndĩ nakĩo. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Kanitha tũrũgame. Na inyuĩ mumĩrĩte mũnyite bahasha na guoko kwa ũrĩo, mwambararie kwĩ Ngai, tũkĩhoya na njĩra ya wĩtĩkio. Nĩ tũkwenda gũkũgoca mũno Mwathani, kuona nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũke nyũmba ĩno yaku, na nĩgetha tũkũgoce nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani waku mũnene ũrĩa ũrĩ ibuku-inĩ rĩa Malakai, ĩrĩa twĩraga tũkarehaga ikũmi rĩa kĩrĩa gĩothe ũtũhete. Na kuona aya marĩ mbere itũ na mbere yaku nĩ moimĩrĩte Mwathani na makambararia kĩrĩa ũmahete, nĩ tũkwenda kũnyitanĩra hamwe nao na gũkwĩra nĩ wega. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩheani wao, na tũgakũhoya ũhinge njĩra iria ciothe mũcukania angĩũka, na nĩgetha haragania kĩrĩa matigĩrio thutha. Twahoya wega waku na ũtugi waku ũkorwo wĩ hamwe nao. Twaria thakame ya Jesũ mĩtũrĩre-inĩ yao, twahoya ũrathime wĩra wa moko mao, na nĩgetha wĩgocirie mĩtũrĩre-inĩ yao na mĩciĩ-inĩ yao na mawĩra-inĩ mao thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwenda kũrĩ mbere na twetĩkia atĩ ona mũthenya ũngĩ no magoka kuga nĩ wega, magĩcokia ikũmi rĩa kĩrĩa ũmahete harĩ indo ciao. Hamwe nĩ ithuĩ tũtigĩtwo thutha tũgĩtuĩka gwathĩka na gwĩka ta kiugo gĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega na maũtugi. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. You're blessed.
Thank you. God bless you. Nĩ hinda rĩngĩ rĩega rĩa kũheana na gũcokia ngatho. Mũndũ ũrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ Ngai amwĩkĩire na nĩ ũkwenda kũrũgama kĩgongona-inĩ kuuga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte. Nĩ ihinda rĩaku, oya kanya gaka. Kirai haha. Kanitha nĩ tũrũgamei nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akĩire andũ aya wega ona ithuĩ nĩ atwĩkĩire. Koguo tũgũcokia ngatho tũkĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ amaririkanĩte. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho rita rĩngĩ nĩ tondũ wa mawĩko maku. Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa aceraga thĩ nĩ ahonirie andũ 10 no ũmwe akiumĩra agĩũka gũcokia ngatho. Gatagatĩ-inĩ gaitũ ithuothe nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi. No aya nĩ magĩa kanya ga gũka kĩgongona-inĩ kuuga nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa mekĩire. Amwe nĩ marwarĩte no kamahonia moka kuuga nĩ wega. Amwe nĩ makuĩrĩirwo no kamagiria maithori na magetĩkia gũthiĩ na mbere kũmanyita na guoko gwaku kwa ũrĩo kũrĩ hinya. Na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Amwe marĩ na maũndũ marakũhoyaga na nĩ ũkinyanĩrĩtie no nĩ mekĩire wega. Ta kanitha nĩ tũkwenda kũnyitanĩra hamwe nao tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mekĩire ũteithio na ta kanitha nĩ ũtũrathimĩte, nĩ ũtũrutĩte mogwati-inĩ, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega. Na rĩu kĩrĩa marehetwo kĩambararia na kũrũwe na twagĩthũngũthia na twakũhoya ũgĩtuĩka wa gũkĩamũkĩra ta mũtararĩko mwega. Ukimeka maũndũ mega na maũtugire keithenya rĩrĩ moya rĩa gũkwĩra nĩ wega ũkĩrĩrie kũmatuga na mĩtugĩre yaku ya magegania. Na ithuĩ ta kanitha twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kũmaririkana. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa na kuborikĩru wa ngoro citũ. Tũiga wĩ Ngai na Ngai wĩkaga maũndũ mega. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. You're blessed. Deacons. Nenyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Nenyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ Ngai mũnyũmbi. Mathĩna moka baracieha anyitaga na guoko gwake akajua na moko kĩndayaya kahurũkia wendo-inĩ wake. Mathĩna moka baracieha anyitaga na moko gwake akagua na moko kĩndayaya ngahurũkia wendo-inĩ wake. Andunyĩte kĩeha ndarĩ nakĩo akandĩyũria gĩkeno nduma nene akamĩtwa ũtheri nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Andunyĩte kĩeha ndarĩ nakĩo akandĩyũria gĩkeno nduma nene akamĩtwa ũtheri nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Mathĩna moka baracieha anyitaga na guoko gwake akagua na moko kĩndayaya kahurũkia wendo-inĩ wake. Mathĩna moka baracieha anyitaga na guoko gwake akagua na moko kĩndayaya
mwathani nitwoka gukwira ni wega ni tondu ni waturutite gukaga nyumba-ini yaku twina kindu ya kurehe na nigetha mbeca ici cioka mwathani igatongoria na ikaruta wira uria wagiriire nyumba-ini yaku igatheremia ngoga ya Jesu Kristo. Nitukenda gugucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe kanya ka weheani na makiria tukwenda kuheana ngoro citu na kuri we. Ogwo twerutira tugoka kurehe mbeca ikabu-ini ici mwathani nogo tukwenda kurutira ngoro citu na kurwa nigetha citungate na nigetha Ngai witu tutwike agwathikagira kiugo giaku tukaga goro kuiguaga. Nikio ni tukwenda guguteya muno na gukwambararia na tugikuhoya kuria gwothe ciguthie itheremie kiugo giaku na itwike gia kirathimo kuria magukinyirwo nicio nayo ritwa riaku riture rigocetwo tene na tene na thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Mwathani agocwo tukuigua riu tugithomerwo mathoma maitu marumaniriire. Ithoma ria mbere tugithomerwo ni Joseph Theuri kuma ibuku ria Aroma 12 1 nginya 2. Ithoma ria keri turathomerwo ni Hana Njoki o ibuku-ini riu ria Aroma 12 kuma 14 nginya 21. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ikumuthomera marĩtwa makwa ni Joseph Theuri. Tuguthoma Jesu na niĩ twĩ ũrata. Twathoma kuma Aroma 12 kwambĩrĩria 1 nginya 2 na tunaendelea. Ũndũ ũcio ariũ na a ithe witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atũiguĩrĩire tha ndamũthaitha mwĩrute ta igongona rĩa muoyo kũrĩ Ngai rĩamũrĩirwo ũtungati wake na rĩamũrĩirwo ũtungati wake na nĩ rĩngĩmũkenia. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ya ma ya gwĩthaithanĩrĩra kwĩ Ngai. Tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ. Rekei Ngai aiguĩre mwĩcirĩrie wanyu nigetha mũhote kumenya wendi wake niguo mũhotage gũkũrana maũndũ marĩa mega na marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. Ithoma ritũ rĩthire hau na nĩtũgũthiĩ na mbere na ithoma. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Hana Njoki. Nĩ ngũmũthomera ithomo rĩa kerĩ na nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩtũgũthoma Aroma 12 kwambĩrĩria mũraini wa 14 nginya mũraini wa 21. Andũ arĩa mamũnyariraga-rĩ, marathimagei, rathimanagai na mũtikanarumane. Arĩa megũkena, kenagai hamwe nao, na arĩa mekũrĩra, mũrĩrage hamwe nao. Iguanagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo,
na mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi. Tigagai kwĩyona ta mũrĩ ogĩ. Mũreni wa 17. Menyai gũgathũkĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũũru nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa amwĩkĩte. Wĩciragiei gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe. Inyuĩ hanyu-rĩ, kũngĩhoteka, geragiai gũikarania na andũ othe mwĩ thayũ. Endwa akwa, mũtikanerĩhĩrie no mũtigagĩre Ngai arĩhanĩrie na marakara make. Nĩgũkorwo nĩ handĩke atĩrĩ, kũrĩhanĩria nĩ ũhoro wakwa, niĩ nĩ niĩ ngarĩhania. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Kaba rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũthũ nawe angĩkorwo nĩ ahũtĩte, mũhe irio, na angĩkorwo nĩ anyotie, mũhe gĩa kũnyua. Amweka ũguo nĩ makara me mwaki ũramũhumbĩrĩra mũtwe. Tiga gũkanatorio nĩ ũũru, no rĩrĩ, toragia ũũru nĩ gwĩkaga wega. Ngai amũrathime. Thengio athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Tũkũrũgama na igũrũ, tũharĩrie ngoro citũ kũigua ũrĩa Ngai arenda na rwĩmbo Jesũ mũtharaba wakwa. Praise and worship. Shia
hi mwathani nĩ ihoya ritũ nĩ tũtuĩte itua atĩ ona tũngĩtigwo nĩ arata itũ no tũgũkũrũmĩrĩra we. Na rĩu mwathani nĩ mahinda tũigue kiugo gĩaku, twagũthaitha haria na ithuĩ. Ngoro citũ nĩciahingũka harĩ we mwathani, ĩtĩkĩra Ngai Baba kwaria na ithuĩ, tondũ wĩ Ngai ũtwendete na ũtwĩciragia wega. Thĩinĩ wa Kristo nĩtwahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndamugeithia akristiano asociani. Bwana asifiwe. Andũ amwe no ndamugeithia mũrĩega. Watu wa kule juu mko aje? Mko salama? Mnajua mnatuonea chini nyinyi. Bwana asifiwe. Ni wega kumuona. Maretwa nĩ mwĩti. Kristo nĩ mwathani. Niĩ thomagira kũrĩa Lang'ata na ndungatagwo kũu ta mũthuri wa kanitha. Adacokia ngatho kwĩ Ngai tondũ wa kũhe kanya getha tũmbe kwaranĩria na inyuĩ. Ndacokeria ũtongoria wa kanitha ngatho tondũ wa kũhe ona ningĩ kũnjĩtĩkĩria. Ona inyuĩ ndamũcokeria ngatho tondũ wa kwĩrehe. Simjipigie makofi. Na tondũ wa ũndũ ũcio rũcinĩ njerire andũ a kanitha wa rũcinĩ ndĩmaheire ngeithi cia mũtumia wakwa na mwana witũ etagwo Eliana. Anjĩrire ndoka gũkũ ndĩmũgeithie. Nĩ mwaciamũkĩra? Ndajirie kũmenya Gĩkũyũ mahinda ndathiire Karatina ngĩheho cai ya andũ na ngĩnyua na ngĩnina. Acio maũndũ macio mangĩ mũtikorie. Mũndũ wanyita nĩ anyita. Tiguo? Rĩkwo ũguo ũngĩigua Gĩkũyũ gĩakwa kĩhana ũndũ ũngĩ rĩ, ndũkorie. Nĩ cai ndaheirwo na ngĩnyua. Bwana asifiwe. Ndĩrenda twarie ũndũ mũnini mũno kana nĩ gwĩciranĩria tondũ thimu itũ ĩrĩa twaheirwo kana twanjirie nayo mwaka 2023 nĩ thimu njega mũno kana muoroto mwega mũno ũkoniĩ kũgarũrwo. Bwana asifiwe. Na Gĩthũngũ mũkauĩta divine transformation. Na ũhoro wa kũgarũrwo twarĩtie mwaka mũgima. Ithe tiguo? Na tondũ mwaka wa kanitha nĩ ũthiĩte gũkinya mũico rĩ, ĩno thimu nĩ ĩkũigwo na tũreherwo thimu ĩngĩ. Tiguo? But the question is, how well are you transformed? Ũgarũrĩtwo atĩa gũgũteithia to apply your transformation mũtũrĩre-inĩ? That is the question. Na ngĩanjia kiugo gĩakwa nĩ atĩ maandĩko twathomerwo thĩinĩ wa Romans nĩ maandĩko maandĩkagĩrwo akristiano a Roma. Na akristiano maida ma Romans nĩ mahetũkĩrĩte maida marĩ maritũ nginya gũtetera ũhonokio wao kuma mũritũ. Bwana asifiwe. Because the Roman Empire, the Roman government then matendaga kũigua mũndũ wĩna ndũmĩrĩri just different from what they believed in. Na kwoguo mũndũ gwĩtwo Paulo akĩandĩka na akĩandĩkĩra andũ aya akamera atĩrĩrĩ, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice. Kamwari gake rĩa kamera atĩrĩrĩ, do not conform to the pattern of this world.
Koguo maundu maingi Paulo onete mali aria thiini wa Romans mari makoinyiriria akristiano nginya gugatuika akristiano mahe igweo matingiahotire kurugamia ukristiano wao wega. Na ngira andu a rucini akanitha wa rucini ni kumeragire meri atiriri ngerekano ya maida macio na maida maya turi namo, it is just one thing and the same thing. Bwana asifiwe. Tondu Paulo akiandika amerire atiriri naroragia akimera do not conform to the worldly pattern. Koguo akigerekania maundu ma worldly tikuga ni maundu ma bururi amenete muno kana akiona mari moru. Number 1, Paulo alorete akiona atiriri andu aya ri na maundu ma bururi wa Romans kana ona bururi ya twena guo maundu maria marahanika ti maundu mega ginya ma ku encourage a Christian arogame na uhonokio wake. Thitima ni maundu marito na undu wa mbere akiaria akiona kuma na maundu maria metagwo itikandi zizizo mcha Mungu kana maundu matiagia kinyiria handu ma encourage andu majie gwetha uthio ha Ngai. Bwana asifiwe. Akirorio kwa Paulo akiona kuma na maundu kuma na muoroto the agendas of the worldly, thank you, kana maundu agenda cia kifuruli citigia kinyiria handu citeithia andu aria a Kristiano. Remember, we are talking about the Christians of then. Citigia kinyiria handu cima encourage kana kumae hinya matetere kana marugamirire uhonokio wao. Akirorio gwa kiona kuma na maundu twetaga religious superstitions kana maundu metagwa ushirikina wa kidini. Bwana asifiwe. Si hata siku hizi kuna ushirikina wa kidini? Hello? Tiguo. Kwani inatendeka huku pande ya Kilifi si ni ushirikina wa kidini? Kwa maundu maige mahana religious superstitions kana handu makajia kuheana ndumiriri citina batana kana ndumiriri citi njega, nikio Paulo akimera atiriri take care of the religious superstitions. Akimela do not conform to the worldly patterns. Akirorio gwa kiona kuma na maundu twetaga secular humanism. Ala binadamu ubinadamu wa kidunia. Yani ondoile wake doile. Sijui kama hiyo ni Kikuyu mzuri. Ubinadamu wa kikawaida. Yani adomaraikala, they don't even think about their future life. They don't think about their godly life. Nakemera take care, love. What we call secular humanism. Akiona kumana maudo tuitaga moral decadency kana upotovu wa nidhamu, upotovu wa maadili mema. Kugatuika gutire na mitugo miega. And for sure even today, what is happening in our current situation? Tima odumega. Things are happening. Mage ikoruwa uikorewa mothe. I'm telling you, ni either uombe chini ifunguke ushuke chini hama usink. Todo maudo timega. Maandili si mazuri. Bwana asifiwe. Yeah? Nogedoma in the very first book of Romans. The very first chapters. Ogekinyadone what people were doing then. Agekinyado gai akemarekeria na akemeraterere. Now I let you to follow your own bodily desires. It was very serious. Hado mai kagia nyamo diwe ka kugune koikia nyamo kweli. Sexual morality was so real. Now follow your own things. Take care, because there is a lot of moral decadency. You as Christians in the Roman times, you as Christians of the current times, take care of these things. Mivumo ambayo ilikuwa na hata ambayo iko kwa sasa sio mivumo ambayo iko sawa sawa.
ni mivumo ambayo inatupotosha, ni maundu ma gutuma ginya turire wega wa Ngai. The worldly values, maandili ya kidunia hayakukuwa mazuri. Na niguo jugire kiuga, I can compare what Paul was writing and today's what is happening. Todo maundu maria manahane kwa mothe, they are not things to encourage Christians to stand firm. But I want to encourage you, we have to stand firm. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na ni todo wa maundu macio ri, na ni todo ni tuthomere to theme, and we have walked with this theme for a whole year. Gwiragadwa the first service, I believe this theme has spoken to you for the last 9 months, 9 or 8 months until today. And I believe it has transformed you in a way. Hate ogikinya hado no sheje tioga tuweka mo Kristiano mwega, oga tuweka mo Kristiano wa kuehea na kuegai, mo Kristiano wa weko metihema odoma gai. That is what has been about the theme. Ho unto you, agekolwa this theme inaisha and you don't have anything to show about. Ambia rafiki yako ho unto you. Yeah? Todo kiugo to the maga so that it can have to change us, to transform us. Bwana asifiwe. The way agekolwa theme eyo ne kinyete ega kinya mweri wa August. And you have nothing to manifest from the same teachings or unto you. Bwana asifiwe. And therefore, maudo maria mwetu kirete mugithomithio maudo ma theme, the exposition and the rest of things, ni expectation ya muhujia mutugeteri wito na hujia othe marathomithanagia all exposition of the same thing. Hate from you, kuma kwenywe murathomithio ri, you will achieve some few things. Nabere yajuge what I want to say ne kugaterere. Agikorwo thimu eyo ne agotucenjia ri, na tukone kana ne tucenjetie na maundu maitu makajia kwagira ri. Number 1, it is not about the physical appearance. Ti maundu ma kuoneka muno ona agikorwo ni makoneka ri. Number 1, I need you to understand hate undu wa gucenjia, it starts from the inside. Bwana asifiwe. Kithugu gikaga atiri, although and how to change and appearance may take place, the same change originates from within the inside. Bwana asifiwe. Odo shiola ajia kumako kuma theine. And I was telling the Adwaro Shine, I gave them an example. Orwa mwana hagete korea wega agatwika malnutritious. Ugiona mwana ucio ri, mwana ucio ni akuonagia he kindu kiraga mwiri, tiguo? Bwana asifiwe. Mwana ucio ni arakuonia nama he is lacking some things in the body. Lakini when you're going to treat, today is health Sunday, health committee, you have talked about something. Ogi ajia gutiriti mwana ucio gumeraga rucini atiri undu uguthie kwetha makeup kuhaka mwana because he looks looking hungry. Kuna mtu atafanya hivyo? Hello? Hati todo mwana, because of the malnutritious state of that boy or of that child, the picture of that boy or that child is not good. Hati todo daloneka hena and good health. There is no way ogosheria makeup ya kuwaka mwana so that the child can look good. What you're going to do ni mwana aje kuhewa irio. Bwana asifiwe. Koko we start feeding the inside. Todo thena, it's not the physical. Hello? Thena wa mwana, it's not the physical. Thena wa mwana ni ke? It's the inside. Na niguo tukwajia kumwehe irio, and after short time mwana ni akwajia gushenjia, and we'll just see it. Bwana asifiwe. The same case with our transformation. Kushenjia wito gutirajia in our physical realms. Kushenjia wito
kana kugarurwo gwito gutirajia on what we can see in you. What you can see in this man talking before you, it has started from the inside. Hello? That is about the transformation. And that is why Paul himself, do not conform to the patterns of this world, but rather start changing from your mind, transforming your mind. Get to transform from what you are thinking. Hallelujah. Hello? So it is start, kanayajagia, from the inside. Now, when it is start from the inside, na agekoro, you have just worked with this transformation theme until today. The expectation is one. Number one, hate we nitukuona theine waku kwena kidu twetaga maelewano. We call it harmony. That is a mark of someone who has been transformed by this theme. Mudu wago tuweka, you are someone who can live na maelewano na adoagi. Number two, another mark kile tukuona theine waku. Number two, it is wewe utakuwa ni mtu wa kutunza amani. Nugo tuweka modo wa kuiga thayo na adoagi. Bwana asifiwe. A peacemaker, adoage thogo. That is what we want to see from you. Number three, another mark, kana udoge tofata irio kuona theine waku, we modo shejetio, a transformed person. Ni ati niogo tuweka modo tuwetaga hospitable. Modo mkarimu. Yeah? Modo hospitable, kana modo mkarimu. Modo wago teithia. You know? Number four, odo tofata irie kuona theina wakure. Another mark to see from you. It is a mark of zeal for God. Yethongu. Mark for the zeal for God. Kana getho erige kaigatiriri. Bidii kwa mambo ya Mungu. Bidii kwa Mungu. Yani ugatweka ni modo wa kwehinyereria. Modo wa kugigianira maundu make. Bwana asifiwe. The other mark kanodo shiogenerere. It is patient. The mark of patient. Modo wa gutweka wewe modo mutulivu. We dole modo wa yenya. You know? Dole modo wa haraka unagutare gweshiria. Modo, the other mark neto kugaterere ni modo mweyokeku hali mahoya. Faithful in prayers. Someone who has been transformed by this theme. Modo oshejetio na kagaloridanio nethimueno. That is another mark. The next mark is the mark of good standing. Ama hadhi nzuri ya kijamii. Yeah? Timodo, yani njine yako ikipitishwa mahali, lazima uanze kudiskaziwa. You know? Lazima ikuwe ni discussion against your name. And discussion ambaye haiwezi isha. Ukuwe mtu ambaye una hadhi jema kwenye jamii. Good social standing. Odoshioge ni modo hatere hageria. Mtu asiyelipiza kisasi. A person who does not go after the revenge. The other mark ni modo wa kuheana hatere no shuke. Yani a person who shares freely. Na nikiogwera gadoro shine, you don't give kana oteheanaga nigukorwo wina cio nyinge muno. Hallelujah. Kana yo modo wa muthembo cio aha. Tutiheanaga nigukorwo twina cio nyinge muno. Tuheanaga just because of the love. Bwana asifiwe. Na turirikane ona Efraimu akirathimwo ri akinyiria handu akirwo ni Ngai atiriri, I will bless those. Kugwa handu haku attract another blessing, handu haku amukira kirathimo, utirahe okirathimo so that you can possess and own it. Uraheo so that you can be a blessing to someone else. Share freely. Itiramakania, how much do you have? But share freely. Let me give you a story. Hemodo wathiete hadu in
in a children's home. Na gitwarira children's home a lot of help kana musaanda akimatwarira indo nyingi. And amongst indo iria atwarire ri kuma na wheelchairs. Riu twana tune tuma haria tutiana shereirwo ni mundu for a long time. Na kana kamwe she got the glimpse of this man. Kakimurola kagitweka na gatiraruta maitho kwi mundu uyu. Until mundu uyu agikinyia handu akiuria kana atiriri, what is the problem? Nguteithie nake. You see kuna vile mtoto anaweza kuangalia mpaka ushindwe kwani kuna shida mahali. Si ndio? Kana gagitweka na mundu uyu akiuma hathia haria murango-ini the girl no karamurumirira. Akiuga ni gwika atia the girl is inaitangwa bumper to bumper. Na mundu uyu akiuria kana gakatiriri, my dear daughter, nikusaidie namna gani? Niweka kana kamwirire atia? Ndira ndeithie no ndu uyu. Andika ritwa riaku ku? Unyandikire ritwa riaku ku? The guy was like, okay. Kwandikire ritwa riakwa, what's the problem? So the guy started to have a conversation. Ritwa riakwa renda ki? Kana kamwirire atiriri. Ndirenda maida maria tugakua ithuothe ngaguceria iguru tondu wa gwika undu mwega. Hello? Just touch someone. No, it may not be that much, but I'm telling you the impact you touch out of love, it goes a long way to make things change. Bwana asifiwe. Na leo tugekinyia haure. If you have already changed, no get wake a model because girl one age okay me, I just thought that now this thing has already transformed people. Then I want you to believe with me. If this thing has changed you, there is manifestation that will be so identical and indelible. Yani hema udumaga tuwekane makuonania you are changed. Ni osheje tione theme na ne maudo matige, what do we call indelible? Yani maudo permanent. Bwana asifiwe. Na udo wa mbere ne atiriri. Agikorwo theme eno, it has made an impact in your life. Your love for God will be on another level. Bwana asifiwe. Hebu uliza mwenzako imefika hapo. Wedo wako kuigai, it will just be on another level. That is a manifestation. Hata maudo maku na maudo magai, there is nothing can step in between. Today, that is our expectation. Number 2, that is the book of Matthew chapter 23, verse number 37. Oduakele that I want to bring to us. Hagekuro them we know it has been so impactful in your life. Osheje tioga koroganio kabisa by this theme. Number 2, nyogo tuweka modo wa kumena maudu maadhi. You hate the world itself. And we were talking na watu asubuhi. Nikamwambia si kuchukia ulimwengu because this is the same world we are living in. But kugatumene maudu maadhi, it is the things that we have talked there above. Ni maudu mashio twalereria au maudu mago tweka matiratu twala wega miena ine ya witikio witu. Bwana asifiwe. Udu wa gatatu, angekuwa the same thing has transformed you. Kido tu kuona theina waku, it is that you will be a feeder. You will feed your inner man with the things of God. This will be so indelible. Hatini tu kuona we modu mudhomi kirekaniro fyo. I am telling you, hotweka modu wa gudhoma kirekaniro, because this is the mind of God. Bwana asifiwe. Nyugo tweka modu wa mahoya, modu muoi. You know, you are sinking the prayers and the things of God. If this thing has made an impact
in your life. Number 4, sorry. Maudo makonie, odoire witoage yo Kristo, our spiritual habit of living. Hakuna mtu atakusukumia. Bwana asifiwe. Yethogo kikaigaterere. You will be an adherent to the spiritual habit of your living. Maudo makonie odoire wage yo Kristo. Na niguo tukuga maudo makonie district fellowships, the rest of things. Hakuna mtu atakusukuma. Bwana asifiwe. Todo wethe ina wao. Hello. That thing is inside you. Na atire maida magokinyia mwajie kuolania atiriri. Na helda. Kaiwe wole ireko. Kaiwe wole ireko. Yani you become now an agenda ya gwetho in the district fellowships. You will be an adherent to the habit of living. Hebrews chapter 10 verse number 25. Number 5 gerekia hali. Hekedo twitaga personal experience of God. Yani wewe mwenyewe ni uko hutania na Ngai. His him has already ministered to you so far. So far, I believe there is that experience you have with your God. Bwana asifiwe. Hello. Watu wa juu. Unatuonea wapi? Chini. Hallelujah. What I'm saying is that Hagikuro, you have just gone through the transformation process. You have an experience on another level with your God. A personal experience, not a congregational experience. Personal, wewe mwenyewe na Mungu wako. The level of your relationship with God, it should be on a higher level. Gwatanero ya kuna Ngai, it is on another level. Bwana asifiwe. Because you have gone through the transformation. You are supposed to be like now. Stages is a development. Inaitangwa metamorphosis. Metamorphosis ya egg ni pupa ama ni caterpillar? Which comes first? Egg, pupa. Nini nakujanga mbele ya butterfly? Oh, young people. Unaniangalia aje? Hiyo itakuja kwa exam na mjibu. So before you come to the process of becoming a butterfly, I believe you're gone through that process of development. Umeanguliwa kutoka kwa mayai. Umefika mahali unakaa kitu akieleweki. A pupa. You've gone to another level that is called a caterpillar. And now you're in another level of flying in your relationship with God. Bwana asifiwe. Because this is about metamorphosis. Hello. That is the transformation. And as I finish, I want to speak of 2 statements. Gwenda kwaria horo wa maundu meri. Horo wa gucenjia, the inner change comes from a spiritual nourishment and affecting God's life operating in us. Kana horo ukonie gucenjia gwitu humanaga na maundu metheine no ria ithuĩ tũrarekereria Ngai arute wĩra thĩinĩ witũ. Hallelujah. God operating in us, that is what will continue to cause the innermost change in our lives. Koguo tũrekererie Ngai hathiĩ na mbere na kwĩnyitĩra mĩgwate ngoro citũ. Hallelujah. Because as I have told you, there is nothing to encourage you to live for this God. Hello. Ukiuma haria, just outside hapo today, you will find many reasons not to continue with your faith. Hello. But I want to tell you, find and let God to just work in yourself. And that innermost change, it will just flow. Nasikianga yule jamaa wa Meru anasemanga kana flow. Katakuwa kana? Kwani nyinyi amuonangi hizi vituko? Mimi ndio naonanga peke yangu. Growing in the image of Christ
should, listen to me this, gukora theina wa Kristo na kuonania bicha ya Kristo theina waku should be, the pressing transformational need in our stage of life today. Hati no ginyago kolo tuena that desire to be transformed from within us. It should be a pressing desire, a pressing transformational desire, so that we can experience maundu ma gucenjia na guthii na mbere na gucenjio. Na ngerekia ngoiga atiriri, no ginya turugame ma, we have to remain in the transformational process in order to attain the image of Christ in us. Ka process kau, as I was saying, kurutwo kwa this theme, kana kureo kwa another theme for 2024. It doesn't mean the transformational journey has come to an end. Hallelujah. It doesn't, we have come to an end of the transformation. As Christians, this is a journey to walk until God says it is over. Bwana asifiwe. It is a journey. Turagithie rugendo lolo ginya mwathani apige nini? Alumbeta. Hallelujah. So it is good for us to trust this process. Tuthie na mbere kwihena kwi Ngai, because it is upon us to accept that this process is real and for our benefit to let Christ grow in us. Turugame. Newe tekio wakwa ate for sure. Hadwa Sosiani P.C.E.A church, a Christian wa mushioyo. Nimasheje tuyo magatweka ado hagotorania wega, ado aigithayo. Hado akwenyitira na gutoria thayo na ado age. Hado mena makwenyitira maundu ma Ngai. Hado mena wendo wa ma. Hado atwekete hospitable. Na hado hagweterera, hado matire mahiyenya. Because those are the marks that we have to look to you. Those are the marks that we have to get from you. Here that too many you have changed. Na shila manifest one weo kutweka modo wako eda Ngai. Number one, they are manifested when you love God. You loving God is a manifestation that for sure. Huyo ni modo twekete transformed na hatweka maudo make no hala kuria maudo njira ciake na Ngai. Otweke modo wako mena maudo ma fururi. And hitting the word ni kumena maudo matari mega. Ukatweka modo wa kuabatia udoire wa Gio Kristo. Ukatweka modo wa kutweka wena personal experience na Ngai. Nagerekia ngoiga atiriri, personal experience nikio kindu kia mamuno. It supersedes everything else we have talked about. In Romans chapter number 28, chapter 8 verse 28 to 29, it is sought out our relationship issue with God. Todo Kristo niokile na kirehe gwataniro. That is what is important. A personal encounter with this God. Gotire Gai ungetawe Gotire Ona umwe hakuna wenye ishara kubwa kama ewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa
kama wewe Mungu, ndingehota gũcokeria wega waku Mwathani Jesũ, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigue muoyo naguo. Jesũ nĩwe ũgiragia Jesũ ngĩthegia hinya waku ndingĩkaraga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ maya nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria Jesũ witũ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Mũthamaki tũgũcokeria ngatho nĩ kana kũu kega wacoka gũtũhe atĩ kohoro wa kũgarũrwo gwitũ kuma na thĩinĩ na mĩthiĩre mĩega ĩrĩa ũngĩenda tũtũre nayo nĩgetha Mwathani tũgakorwo kana tũkoragwo tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe nawe, ũhoro wa gũkiranĩrĩria, ũhoro wa kwendana, ũhoro wa gũtĩana na maũndũ maingĩ mũno marĩa Mwathani maratuĩka nĩmo gĩthimi kana kĩrori na kĩmũrĩki kĩa ũrĩa wĩtanĩtio nawe na ũgarũrĩtwo kuma na thĩinĩ. Jehova Ngai gĩtũteithie nĩguo mũgambo ũyũ ũthiĩ o na mbere na gũtũmenyerera na gũtwarĩria o mahinda mothe, o gĩkĩro o gĩothe tũrĩ hĩngwo nĩ ũndũ Mwathani ũmwe wa maya wĩna icokio rĩamo. Jehova Ngai ĩtĩkĩra tũgũtũmaga mũgambo wa ũmwe wa maya rĩrĩa twahĩngĩka, na rĩu ndungata ĩno yaku Jehova Ngai ũgũtũmĩte na ndũmĩrĩri ĩno Mwathani nĩ ĩtũkinyĩire. Nĩtwakĩhoya Mwathani we nĩwe ũgimĩtĩrĩrie maĩ mbegũ ĩno na nĩgetha ĩkũre na ĩrirũkage mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩgetha tuoneka twĩna kũhunja tũkĩragwo aya nĩ arathime a Ngai na aya nĩ a Ngai kũna, tondũ matũkĩtie Ngai ona mĩkĩre na mĩthiĩre maũndũ-inĩ mao mothe nĩ tũkuoneka tũgũtũkĩtie we Ngai. Gĩtũhe hinya ũcio nĩtwagũthaithama. Rathima ndungata ĩno Mwathani, coka kũmĩhũrĩria rĩngĩ nĩgetha angĩtũkĩhũrĩra andũ angĩ toguo atũihũrĩra Mwathani ũtuĩke wa kũmĩhũrĩrĩria, na ũgĩtũrathima toguo atũrathima onake Jehova Ngai kĩrĩrĩrie onake kũmũrathima hamwe na nyũmba yake. Na rĩu tũkwenda kwĩhotha moko-inĩ maku rĩrĩ twarĩkia gĩthomo gĩkĩ Mwathani, tũkwenda kwĩhotha harĩ we tũgĩthiĩ kwanja kiumia gĩkĩ twathiĩ kwambĩrĩria. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkwĩrĩgĩrĩire na maingĩ tũkũhoete ũmũthĩ megiĩ kiumia gĩkĩ Mwathani tũrorete. Rĩu Jehova Ngai gĩtũhingĩrie
Leo liumagariro ritu mwathani twatha moko-inĩ maku twana hamwe na nginyo citũ kũrĩa guothe tũkũranga kiumia gĩkĩ tũthiĩte mwathani kũrĩa guothe tũkwenda maũndũ mothe tũgũkorwo tũrĩ hamwe namo tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ mwathani marĩa twandĩkĩtwo na biacara iria tũraruta ona mĩĩkĩre ya maũndũ mothe tũgũkorwo twĩ nayo kiumia-inĩ gĩkĩ mwathani tũkwenda gũkĩhoka owe rĩrĩa tũgũkorwo tũkiumagara na tũkĩhũndũka tũtie mũraika ũrĩa ũrangagĩra andũ makiumagara mũraika waku Jehova Ngai atũtongorie na akoragwo hamwe na ithuĩ ona ũrĩa tũgitagĩra gwatuka mwathani onake no twakwĩra Jehova Ngai reke akorwo arĩ wĩra-inĩ witũ nĩguo twagũthaithama gũcemania rĩngĩ kiumia kĩngĩ mwathani gũgakorwo kũrĩ o wetha ciaku gũkorwo oro hamwe na ithuĩ rĩu gĩtũrathime mwathani nĩgetha tuone kanya ga gũka kiumia gĩkĩ tũrorete tũke o rĩngĩ mwathani gũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa maingĩ mega ũgũkorwo ũtwĩkĩire rĩu hamwe na matarĩ hamwe na ithuĩ ona arĩa magũthiĩte Judea andũ a evangelism mwathani othe kũrĩa marĩ ũtungata-inĩ ona angĩ marĩ ũtungata-inĩ athuri aitũ amwe a kanitha mauma ihunjio itiganĩte ũgĩtũrathima mwathani twahoya Jehova Ngai ũtũrathimanĩrie hamwe nao twĩ ciana ciaku mwathani nawe nĩwe baba witũ nĩtwagũthaithama gĩtũrathime iho itũ rĩa wĩtĩkio o thĩinĩ wa Mwathani Jesũ Kristo mũno kĩitũ baba twakũhoya na twagwĩtĩkia. Mwathani agocwo ithengio mũhunjia witũ nĩ tondũ wa gũtũrathima na kiugo kĩna hinya ũguo Ngai wa mwathire na mbere na kũrathima na ithuĩ nĩ twagũtũma ngeithi kũrĩa ũgathi mũthenya wa Sunday ũkamatwarĩra ngeithi citũ na Ngai arotũteithia gũikara o toguo kiugo gĩatwatha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo tũthi na mbere na kũrathimwo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani agocwo tũkũrũgama tuge kĩrathimo naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai naguo hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo nĩtwakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtwacokia ngatho ta health board nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka ga gũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani amũrathime na mwĩke wega mũgĩe na wiki njega ndathime nĩ Mwathani. Be blessed. Praise and worship tutongoria ina rwĩmbo. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa etwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwe